thingo iria ciamomokire ugu angikorwo ni hari ruthingo rwaku rwamamomoka umuthi itikira kwarahuka na wiyite Jonathan ni kuga ti ruthingo ruothe rwamamomoka tukiuga ni kuri kigosho giki nima no rugwakika ringi thiini wa ritwa ria Jesu ati Jonathan ni kuga ati ruthingo ruria rwamamomoka no rugwakika ringi thomete hana na rwimbo nyinite tagwo Daudi na Jonathan ndiakinyire hau ndirathomire hau utanathoma ati Jonathan ni kuga atiriri ruthingo ruu ruramomokete no rukuma no rugwakika uguo Jonathan ni kuga he ruthingo ruramomokete rugwakika ringi amen ni tondu we atwirire tuike Jonathan na kicungi atuike Daudi uguo no nginya ruthingo rwakike tondu Daudi haha na ningire Jonathan na ni ndiheana horo wa Daudi na Jonathan na ni undu gite kumaita maigana ona ndi uheana tondu horo ni mukiru ndiuka ndi uharirie kuhunjia haleluya wa Daudi na Jonathan nikyo ndatema na wiri andu akiambu umuthi twarikia haha twarikia haha ri turathi hau Kiambu town ndio tuna kigosho mashinani hari hetago Ola Martin Janet kigosho mashinani tucemani hau tumacemania nao muikari wa Kiambu muikari wa Ngego muikari wa Ndumberi muikari wa Banana muikari wa town Kiambu ona kuria Ting'ang'a wothe haleluya karibuni sana amen hari Kiambu twarikia haha na ukena twire mwathani wega ndikuikana microphone ya Royce ni kiagirire ayaya Goca Ngai guku gwa Kameme TV thengio njoke ndimomiririe na ciugo twahunjirio kuria kanitha-ini gwitu tore ati Ngai nio ikiria giguthinagia no ndangireka gikuninukie ni rwimbo ruinitwo ni ndugu itu gwitwo Mufia Paul na rwimbo ni ruo rwakorwo rugiturathima kuria twathoma na twerwo Ngai nio ikiria gituthinagia no ndangireka gituninukie Ngai witu aturathime tukigoca hamwe muigwe mwe karibu muno na tuma haha turathie Martin Janet kigoca mashinani haria Kiambu town karibuni nyote okay yes. Shikiki Mwasi how are you kosawa meke oguo asante sana wow thank you nayo thina bena gutwarekera message namba ya 21182 kura guothe uri ukorwo tukiambararia ritwa ria Jehova tumwire ni agereire Jehova ni tugugutia ni tondu wa muthenya wa umuthi ari othe maragitwirorera Ngai mwene hinya wothe tuhe wega waku ututongorie na utumenyerere riu tukiambararia ritwa riaku Jehova reke ithuĩ tutikonekane no hinya waku wonekane thiini wa igongona-ini riri reke ugoci wothe ukorwo wi waku mwathani ni to tukaga gukwambararia Ngai tutiukaga haha ni tondu wa kwionania Jehova tukaga haha ni tondu wa ritwa riaku na tukaga haha ni hinya waku na ugoci wothe ukorwo wi waku na nikio Kameme TV muthingi wa ruriri yamurire kiuga mathaa meri twambararagia ritwa ria Jehova tukamunengereria irio ciake na ithu niguo twoka gwika Ngai ugoci wothe ndukiamukire Jehova ndukireke tugikwambararia ri hinya wothe wikuruke haha tukiuga wetari ritwa riaku totiria mundu ungi tukwambararia ri hinya wothe wikuruke haha tondu tiri ritwa ria Martin wa Janet tukwambararia haha ri ndukireke hinya waku wothe wikuruke haha nake ndungata ya Ngai iri guka itunengererie uhoro ugoci wothe no tugi wothe ukorwo wi moko-ini maku riu twahoya mathaa ma meri gutongorio niwe na kumenyererwo thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo twahoya na twetikia amen Israeli mari ngairia-ini itune nimeyoneire magegania ma mwathani tondu thu ciao iria cia maimite thutha thu ciria ciothe cikumite thutha thu iria ciothe ituraga cikwiraga nduri handu ngithie he hindi thu icio ciathiururukirio maita mugwanja no Ngai ni arekire uhoro ucio wothe wage gukinyanira ruthingo ni rwamomokire gutiramakania ruthingo ruria uthirurukite gutiramakania andu maroiga atia ona kwanyu family moigaga atia no ruthingo ni rukumomoka ni tondu Ngai ni egwika undu mweru muthenya wa umuthi yes Kwani na itora la Jericho yaliseyo na rodingo lunene yaliseyo na rodingo lunene rwa Jericho roke maboka yeinya wa Jehova munene roke maboka
muaya rumirira uria wothe mugwatha rumirira uria wothe mugwatha ruthingo rwari runene rwa Jeriko rukibomoka rukibomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rukibomoka rukibomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita
magongona Ngai akĩrĩamũkĩra nĩwĩikũrũkia hinya wa kuonania na thayũ ikonya marũa nĩye wĩkeno thĩinĩ wa Ngai we nĩngoragwo na andũ ake Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũrathi wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũrathi wakwa Thank you.
Thank you very much inyuothe muratwirorera ngona kuria nenda-ini kwina andu aingi muno matwiroreire Ngai ro murathima na mwike maundu mega na makirathimo ona guku gaka waru twitaga gaka waru mundu gwitwo Martin engineer ngakuona sana no gakijira kuria Gong Road mwe mitambo-ini muno na your family na ugithirima mwanyu muno ni shabiki yakwa na ugithirie your family na ugithirie Dr. ucio mwina ketagwo Dr. Gicuki haria hothe muragitwirorera mundu gwitwo Martin engineer ngakwambara na gwike maundu mega na makirathimo aikaria kuria Kasarani aikaria kuria Mwiki aikaria kuria gwitagwo haha Rwesabu aikaria haho
muhetagwo haha muthaiga ona aikari agithurai ona aikari agithurai 44 na githurai 45 muthenya wa Sunday tugakorwo kure kanitha witagwo Synagogue of Hope Church niko tugakorwo twi live ya Kameme TV muthingi wa ruriri tunyititwo gari ni kanitha ucio witagwo wa Synagogue of Hope Church kwa Apostle Teresia Njenga mweri 24 mweri 24 tugakorwo tugitungana muthenya wa Sunday na yokite na ukena twarafa ni tondu kigoco gigakorwo gikinene ndiramenya ashirika kanitha wa Synagogue of Hope Church ni mutumisite muno mugatumiss riu Sunday na yokite tugakorwo imwe kwemwe kuma kanitha-ini ucio wa Synagogue of Hope Church kwa Apostle Teresia Njenga. Karibuni sana na leo the mwiki na Kasarani muthenya ucio mugoka tugakorwo twi thiini wa hamwe kigoco-ini thiini wa kanitha-ini ucio wa Kameme TV muthingi wa rurigo na daika nini muno sitigarite na tuthina mbere na kwambararia ritwa ria Jehova kumukumia kumunengera irio ciake na no wega gukuririkana tanathie bureki onani utengere haria thimu-ini yaku watengera thimu-ini yaku wikire rugambi rwitagwo njaine ciaku nguka na ugoci na koka nwaga kwa kaihirega onori wego menye ningenete kwaria manito twaranite wega kwaria manito twaranite wega wenwe ui ngai uyu mutwaranite nake na njira ihana atia wenwe ui uri ongiaria ciugo ta icio thiini wa kanua-ini gaku ukuhinya thimu yaku *811 *332# ukuhinya thimu yaku *811 *332# rwimbo rwitagwo kwaria matutwaranite wega ruige thiini wa thimu-ini yaku na warata aku makuhure makarugwo rukiina na wahota kwamukira ciringi 1000 eta credit andu 20 ndagika icio itigarite mathaa maya ithaa riri rimwe na ithaa riri ringi o mundu ngiri wekira rugambi ru tageria munyaka ucio wa ciringi 1000 na gwikira rugambi ru rwitagwo kwaria ma ni turanite wega twarikio uguo tuthie bureki Kaidesya kukuka na uwosi nakoka nwega kwa kairega dona liwego menya negenete kwaria manito twaranite wega kwaria manito twaranite wega ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya *811 *332# origi oya thimu yaku hinya *811 *332# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku kwaria manito twaranite wega kwaria manito Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco.
Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganji eh? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Aterere andũ aitũ kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa Girigiri na urenderio ni kambuni hurani neo Phineos Properties. Gukumena project prime iretwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya 120 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena mai na thitima na ni kundu secure guko no wake kana uhande ikondo bieterereria hatch Horathimo namba 0709504504 kana ucera wa vici haria Thika Road Kihunguro CNM Center first floor room number 16. Wow, ni gwa Kameme TV muthiki wa ruriri inyuothe muratwirora mwena uria uri Ngai twaro murathima na mwike maundu mega ona makirathimo kuria nenda-ini Ngai twaro mwike maundu mega ni gukorwo mwi hamwe na ithwe thiini wa Kameme TV muthiki wa ruriri mundu wito Sam Kim na kuona sana wi kule Mombasa ugakijea tuko tune sana, thank you very much. Mundu wito miri mitambo ni gukorwo ikiroro mwena ucio gukwina githina wa Signet na ona kule gwitagwo Naivasha ona kune tugukorwo tukirora mundu wito Susan Wainaina Ngai gwike maundu mekura Katal gwakija tuko tune sana, thank you very much. Inyuothe Ngai ro murathima na mwambararie muno muno ruko mwi mitambo-ini mundu gwitwo Ndirangu Ngai gwike maundu mega ona makirathimo Ngai akwambararie muno ona kura gwitagwo Maridi kwina andu maragitwirorera Ngai twaro murathima na mwike maundu mega ona makirathimo kure na Ikuru ndirakimuona inyuothe ona kure na Ifasha mukihurite kumugitwirorera Ngai twaro murathime na mwike maundu mega ona makirathimo kure Nyahururu mutigio kempio pio ogo munoka Ngai twamwambararie na njira nene muno ni tondu ngwiraga ati inywe mwerorera Kameme TV ni kuga twi hamwe muno na ni mwendete tabarira ino Ngai ro murathima na mwike maundu mega mundu wothe ratwirorera ahinguriire Kameme TV mwena wa hoteli Ngai mwike maundu mega mukaothe ohinguriirwo Kameme TV asanteni sana. Masupermarket maingĩ ni mahinguriirwo Kameme TV muthiki wa ruriri Ngai ndakimwambararie na mwike maundu mega ni tondu okoro mwe mitambo-ini muno ona kuria 44 ndona message ni nyingi muno ona kuria Uncle Sam inyuothe muragicirorera mwena ucio ona kuria Ruiru Ngai witu ndakimurathime na mwambararie na amwike maundu mega kuria Ikino na mutumia witagwo Wairimu oranjirire mie Martin wa Janet guku Ikino Kameme yothe ithaa ria Sunday tuthiaga kundu micie tukaigwa no Kameme TV muthiki wa ruriri Ngai ndakimwambararie muno ni tondu okoro mwi shabiki a Kameme TV muthiki wa ruriri ona ewe Ikino we shabiki wa Kameme TV Ngai gwike maundu mega na makirathimo kuria Githunguri ona kukwi mashabiki maingĩ muno kuria Githiga inyuothe Kiambu County yothe ona kuria Limuru mashabiki makoragwo me maingĩ muno Ngai ro murathima na mwambararie na mwike maundu mega kuria Tasia muthenya wa ira turari kuo na turona mashabiki maingĩ muno mamwe na wa Nairobi uria makoragwo mendete Kameme TV muthiki wa ruriri tukuga atia tiga no tugire Ngai witu amurathime na mwambararie na mwike maundu mega ona makirathimo tondu gukorwo mukirorera Kameme TV ni njui kuna station nyingi muno no rire wamurite kurora Kameme TV undu ucio no wabata muno ni tondu ni ungigithire station ingi no tuika wa kumirorera no gutune Kameme TV ni undu wabata muno Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo ni mwaka rathi guthiririkira tutigitie mieri iri by the way nigetha mwaka ugithire titu na Apostle Job nigetha twambiririe kuina mutume muone mwago uyu ni muchare twambiririe kuria cabaci
Kengwire Ngai aturora na ritho rĩa. Nĩ mwaka ũrathi gũthirĩrĩkĩra. O tũkĩgocaga haha. Na nĩ kũrĩ ingĩ mahurũkĩte. Na ndĩrakwĩra Ngai nĩ mũnene. Agatũiga. Oi. Ndĩratarire mwaka ũmwe kuma twambĩrĩria kũgoca Ngai. Na tũtirĩ twarũgama. O Friday kana Sunday. Kana rĩrĩa twagĩthiaga handũ Sunday hwainĩ. Ndĩratara ndona nĩ mĩaka 10. Na ti kwanjĩrĩria nĩ ĩrĩa twĩ gĩcicio-inĩ. Mĩaka ũmwe Apostle Job. Mĩaka 10. Twabararagia Ngai haha. Tũmũkumagia. Tũmwĩraga Ngai amũkĩre ũgoci. Na reke ngwĩre kũgoca Ngai nĩ kwega. Nawe rĩ ndũgakorwo ũkomete thibitarĩ, ndũgakora ciana ciaku ikĩnyua ndawa, ndũgakora bamĩrĩ yaku ĩna mathĩna matiganĩte, tondũ ũrĩa ũthondekaga ngoro niwe ũheaga ũgoci, nĩguo agakũgitĩra mĩrimũ, ciana igathoma itarĩ na thĩna, mĩrimũ ĩkaingatwo, koguo kaba kũgoca Ngai. Tajira mĩaka 10 Apostle. Oh hallelujah. Tugathi kwa Apostle Sia tukagoca hamwe. Tugathi kwa Jeni King'ori. Tugathi kwa Jeni King'ori. Tugathi kwa Ndora wa Rwaiti. Tugathi kwa Ndora. Na tutirigite kwa muthuri ucio. Kwa Kiogwa Panti. Tugathi Mwangi Sakayo. Maina wa Utise. Joyce Foodi. Korea. Reverend wa Mariamu. Karatina kwa Beni. Tugathi Kimorori. Karatina kwa Karatina kwa Mwathani. Yes. Anegu turathie. He mwini wa Bugatti. Ni guthie turathie nginya tukinye uria Ngai endaga. Maya ni marurume. Maya ni marurume. Maya no marurume. Mairathimo mbura yakuhe. Na kugoca Ngai gutire hathara Apostle. Tutienda kumenya kwĩ mbura kana kwĩ riũa. Ndakwĩra. Ngai. Tarĩu ũguo kũratuĩka atĩrĩrĩ Martin. He mũbishopu ũkũririkana wĩ ũtukũ fulani. Wanyitire honi. Etagwo Bishop Kibarabara. Akĩnyita kĩhoni ũguo handũ. Akiuga ũguo ahuha. Tũtikahuhũkwo. Nĩ ndaririkana. Anyitire kĩhoni Ngai. Akĩhuha. Gĩkĩanĩrĩra. Ndĩ mwĩta. Ndĩ mwĩra kana kĩhoni kĩu. Barabara rĩ. Na nĩ wega mũgocage Ngai. Tondũ hĩndĩ mwanyitĩte honi rĩ. Kũrĩ andũ matarĩ muoyo. Mangai wa matui. Wĩra wĩ ma. Gatagatĩ-inĩ ka harĩa mwanyitĩte kĩhoni rĩ. Kũrĩ matarĩ muoyo. No inyuĩ no mũragoca. Tamaka. No mũrambararia Ngai. Tamaka. Etai kĩbarabara. Tumwite rĩngĩ Bishop Kibarabara. Nawe wĩ hau ũguo kau ndũng'anagana mũcirika kanjĩra niĩ ndũranagia na inyuĩ thamanagia na inyuĩ thamanagia na inyuĩ. Ona he ũngĩ ndĩronire wa kũrĩa Kangarĩ aranjũria tondũ Cikiki ndaragie kagorĩ atĩ Cikiki Mwashi. Cikiki Mwashi aranjũria kataragie karĩ bubu ainaga na ciĩko. Ũyũ nĩ mũciĩko ataũragĩra arĩa mataraigua rĩrĩa areka go rĩu ndĩrathũra kuga atĩ ndakiaragia na nĩaragia ekaga ũguo nĩ tondũ wa arĩa mataiguaga rĩ amoni na moko ũrĩa tũraiga. Asante. Nĩ wega rĩu mũthenya wa Sunday nĩ wega andũ othe maririkane atĩ aikaria kũrĩa Kasarani nĩ tũgakorwo twĩ Kameme TV mũthĩki wa rũrĩrĩ. Mĩtambo ĩno ĩkaima ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo twĩ kũrĩa Kasarani kũrĩa kwa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo Apostle Sia Njenga. Ũguo aikaria kũrĩa Kasarani aikaria Mwĩki aikaria maji mazuri aikaria Arwe Sabu aikaria Maroroi aikaria Githori pote po Thika Road pote vai tugatungana kuria kwa Apostle Sia Njenga no gokana twarafa twambararie rĩtwa rĩa Jehova tũmũnengerere irio ciake. Andũ makorwo makĩria mũterega kumagara rĩu Sunday Sunday tukagomana na aikaria Kiambu twaima haha aikaria Kiambu tũrathiĩ harĩa hetagwo ha Ola harĩa factory ya Ola PlayStation ĩyo ĩ hau ũguo hau stage hau nĩho tũraiga sound na tũrabatara kũmenya kana tũtwĩna stage kana tũtina stage bata nĩ twambararie Ngai tumwĩra nĩ wega. Ona mwari wa waru rĩ na nyanya rĩ ndoragia nĩ harara ta atĩ mũcione ũguo mũikari wa Kiambu thaa ici tukirikia haha ithaa rĩmwe tutungane hau ũguo hetagwo Kiambu town na ũke na twarafa no kũgoca tu na twoe moko maitũ na igũrũ twĩre Mwathani wega tucoke tũmũcokerie ngatho tondũ kwĩna andũ me thibitarĩ matararia tũmũcokerie ngatho kwĩna andũ me thibitarĩ ona matarameria nginya mata ona kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ na no one nyama no ndangĩmĩrĩa
Very true. Very true. Tamaga go mundu thibitari nena ngari njana ndangĩmĩtwara. Ndagũthaitha. No wewe hau ũndũ ũragĩtwara ngari. Wewe hau ũndũ ũragĩthiĩ na magũrũ. Wewe hau ndũrakĩmeria. Wewe hau moko maku matiraruta wĩra. Ithuĩ ndũraroka biacara rũciũ. Reke tũcemanie harĩa Kiambu o hamwe nawe mwĩroreri wa Kameme wa Kiambu. Twĩre Mwathani wega nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩrutĩire. Niĩ kwanja niĩ hakwa mũndũ wĩtwa Apostle Job. Niĩ hakwa niĩ. Ndiendaga kũmenya kana he mbia kana hatirĩ. Ndiendaga kũmenya andũ mekuga atĩa kana mekwaria atĩa. Ta atĩ muoroto wakwa nĩ kũgoca Ngai o we wiki. Nĩ kũmũnengereria ũgoci. Na nĩ nyonete kũmũnengereria ũgoci. Na kũmũambararia itekwĩnona. Nĩ nyonete marĩhi manene. No mere atiriri mati gũthiĩ na gũkũ ti gwa tũhũ. No mere macambĩki atiriri tondũ hei mũndũ ciugaga atiriri atĩ matirĩ ndagĩithanagia ati ndagĩkũgeithi na moko ati ndagĩkũgeithi ati ona ũngĩmũgeithia ndagĩkũgeithĩka rĩu wĩra macambĩki a Kiambu atiriri matigĩũke moke mangeithie ũgũgeithia na moko ũguo kwĩ mũndũ ũgaga ndigithagia na moko imagine ati mũndũ ũcio waciona Ngai tingĩgeithia no ũka Kiambu na ũka ũgeithĩtie ũka na ũke warĩte guoko ũkwara tu ũkageithio ona he ũmwe tũracemanirie ona hagi aroiga kamũgeithanagia tũroiga andũ matigeithanagia andũ matigeithanagia ndĩamwĩra arĩa matageithanagia nĩ mahurũkire hĩndĩ ĩyo wow nĩ ithaa rĩega mũno ithaa rĩrĩa kũrĩkia tabarĩra ĩno ya kerĩ Sunday na ngona mũthikabu nĩ arĩkia kũingĩra mũthikabu twendete mũno wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Kahuro CFF oka haha atiga kanitha wa CFF atiga shirika CFF atiga shirika kũrĩa Mũrang'a Kahuro na guothe na Mũrang'a yothe nigetha oke we akwarĩrie kiugo Reverend Gatune nĩ harĩrĩirie na nĩ harĩrĩirie no kana mũgate wa muoyo we na ndũ kĩharĩrĩrie ngoro yaku tũkũina rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nigetha aingĩre atũnengererie kĩrĩa atũrehera mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wĩtwa Mwangi ũkwĩra tuinĩ atĩa
Asante. Wow. Thank you muno. Dainari boru twaririkana muthenya wa Wednesday twari kuria Kiambu government kuria kwa Gavana wa Matagi. Na ngire. By the way reke ngwire. Ni gutiri kundu kurajakire ta Kiambu. Kiambu County. Government ya Kiambu. Reke ngwire mweteire gavana hana no nginya muri ngima ya nyama. Ngima ya nyama. Niki mwangi wa gabo gogoro cio kuroka hau no nginya hare ukigwa hangima ya nyama hakone VIP. Tugucoka. Reke ngwire twarire ranji hau maundu makiagira muno. Turana gavana wa Matagi anjirire rwimbo ruria ngomba tuine nawe. Ni ru twaina. Na tukiina wega muno nake hau muthuri ucio. Ni muthuri ucio no wa Ngai. Na gavana wa Matagi Ngai arokurathima. Hallelujah. Ni mwega urutite Kiambu na ari mutungatiri by the way mundu ucio wa Ngai. Ni onanagia. Ni ari muhunjia. Na mekere yake ya maundu. Ni onanagia. Gavana wa Kiambu ri. Taiwo ngethi Kiambu gukihana Naivasha. Ukuhurwo mbica wega muno. Na miaka ingi ndari o hau na ndionire kuhana uguo ndironire. Kwagirite. Guthakara. Komete taki. Yes, na ndirakeri ni protocol ake othe matongoto ni Njuguna. Asante sana Eunice Ngiro murathima na mwike maundu mega. Na naturu promise ranjira ati kigoco kiria tugwika haria Ndumberi. Kiambu County yothe gukorwo ikuguo guo. Ni tondu wa kwambararia Ngai gia Kameme TV muthingi wa ruriri. Asante sana andu a Kiambu ni tumwendete na nikio turoka umuthi ithaa ria thaa 10 nguinya thinacara twambararie Ngai hamwe twina andu othe a Kiambu gwa Kameme TV muthingi wa ruriri ithaa riri nario ni ria kere rira tuigwe ndungata ya Ngai iria yumite o kuria Kahuro nigetha yuke hahe tunengererie kiugo na ni njui ni uhariririe ngoro yaku kanitha uria hunjagia ndungata eno ni kanitha wa CFF na atiga kanitha na atiga ashirika amera reke igaheana ndumiriri mamirioni mara machathairie gwa Kameme reke nyambe kama geithia na ndimahe uhoro ndungata eno rorathimo na iko maundu mega no mbere ya ingirite no wega gukuririkania ati no uge munyaka wa ciringi 1000 no uge munyaka wa ciringi 1000 tatengera hara thimu yaku wike rugambi ruretwo njaine ciaku kuka na ugocie na kokanwaga kwa kayuire ngatho tonori wego menye ndigenete kwaria manito twaranite wega njaine ciaku kuka na ugocie na kokanwaga kwa kayuire ngatho tonori wego menye ndigenete kwaria manito twaranite wega waria manito twaranite wega. Wow, rweboro wekira thimu yaku wagakuya munyaka wa ciringi 1000 ni tondu andu 20 o mundu ngiri ni maramukira credit na we ukuhinya thimu yaku star 811 star 332 hash ukuhinya thimu yaku star 811 star 332 hash mwerekera wako akuonererie uria ukoya thimu yaku thaa ici wike rugambi ru arataku makaigua rukeina thiini wa thimu-ini yaku ona ni Martin wa Janet ukijikie mbere na ministry no yakwa ukimeikie mbere ikoguo na ihenya toigwa ndungata ya Ngai tugicokereria Iglesia kukuka na uwosi nakoka nwega kwa kayuire ngabo donari wego menya nigenete kwaria manito twaranite wega kwaria manito twaranite wega ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash origi oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku kwaria manito twaranite wega. Wow, thank you nyothe mundu gwitwo Aris Ngai agakurathima gakinjia tukotuni sana wakijira kigoco ni kiega Caro Favored Ngai akurathime Caro Aruse Duta wewe unakuanga shabiki wetu kabisa sana na bururi uri ukoragwo urotherema muno makiria na ugutuhoyagira na gutwenda Ngai ro murathima na mwike maundu mego na makirathimo inywe me thiini wa kuria nenda-ini cio kinyaniria page ya Martin Janet HC Ngai ro murathima na mwike maundu mega na ukomukiamukira kigoco githa riri itha ria miaraho na nigetha
tuigwe ithagumia ni tondu andu aria magethire kanitha na angi matanagethie na angi ngoro ciao wiki ino cikoretwo cinyinamu muno tugie na gukirio ngoro citu tugie na kuinamurwo tugie na kuigua ati maundu maria mothe ndungata ya Ngai itumetwo namo haha ati ni megututeithia muturire-ini witu ni tondu ngwiraga rucio kiroka Monday ukiroka gibaru akiroka aroka nikio Kameme TV ya hariririe muthenya uyu wa Sunday tugokaga haha tugakona mathaa meri ma kigoco kuma 7 nginya 9 oho tugakurehera ndungata cia Ngai haha nigetha kaigua guorio uria moka naguo no gatura uririkanite ati Kameme TV muthingi wa ruri o Sunday nduri hindi umisaga thini wa tabarira ino. Karibu sana Reverend Gatune kuma kuria Kahuro kuria Murang'a kuria Kiria-ini. Karibu sana. Ni Kiria-ini kana ni kwa mundu gwitwo Nyoro? Kahuro gukorwo kwi constituency iriku? Kuria ni Kiharu. Ni Kiharu? Yes. Good. Ni wega. Ku Kiharu kihana atia? Kuria gwitu ni kwega mundu wa Ngai. Ni kuru. Kuhindi kurahanite uguo. Mwathani ti gugituhariria aratuharagiriria. Niguo. Ati tuthie tuhariririe. Sure. Nigetha atuhe mai. Amen. Tugukigoca Ngai ni mwega, andu ni ega. Amen. Miturire ya andu ni miega. Asante. Turakigoca Ngai. Tukagoca Ngai ni tondu wa guka. Asante. Ni njui ni wirutiri munene muno wonekanite Sunday. Amen. Uma na maundu maingi muno. Ni uhoro wa. Na riria ndirakurire mundu wa Ngai yuka. Yes. Ndaunacokia. Ni tondu andu aria uka kwariria haha. Ona ni makwendete muno. Amen. Tunengererie kira waturehera mathaa maya. Ni kugoca Ngai muno. Yes. Wa Janet witu Ngai toro kurathima hamwe na band na Kameme yothe. Amen. Ni tondu ona wa gukia na mweke na hinda tariri. Amen. Ngai aceragira andu kiugo-ini giake. Niguo. Na maandiko maugaga muthikiriria wakwa ati Ngai atumaga kiugo giake. Horo ucio wandikitwo thiini wa Thaburi 107 mweri wa 20 maandiko maugaga ati Ngai atumaga kiugo giake gigathie gikahonania. Maandiko makauga na Ngai akahatura aria maikarite marima-ini mao mambirira. Muthikiriria wakwa kwina horo mwega mahinda maya na ihinda riri twarugama ha mitambo-ini nigetha njuge gutira makanio ria kuhana na uria guikarite na ni maundu mariko mararia maisha-ini maku na muturire-ini waku na ni matua mariko matuetwo. Kule na andu mutuereirwo matua maguthira. Ni muramenya ni kwari na mundu wetagwo Hamani, mundu wari muru muno. Mundu watuitheirie Israeli matua maguthira no matu-ini kwi Ngai. Kirekaniro kiuga wa Janet muthamaki athie gukoma. Maandiko mauga Ngai atumire muthamaki orwo ni toro norwo ni toro ri agithie nyumba ya mabuku akigucia bairu imwe ya mundu wandikitwo Mordekai. No horo wa Mordekai wandikitwo hau wakuga atiriri ati mundu ucio wetagwo Mordekai ni aguoririe hitho hindi imwe. Muthamaki akenda kuragwo. Maandiko mauga muthamaki oririe mundu uyu wekeirwo atia gukirwo gutiri. Ndambiriria na kuga kwe mundu mutuire ituiro ria uru no Ngai ni akurigarura. Muthikiriria wakwa ngwenda guthoma ciugo ciandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu ni kuga Job 30 verse number 13. Ayubu kiongo kia 30 muraini wa 13. Maandiko marauga njira yakwa ni kumihianyura. Mamehianyurite wa Janet no igugu kumihianyura. Kumihianyura. Kuhianyura ni kuga guthukia. Okay. Eni. Ni Gikuyu. Kuhianyura. Ni athukia mathukitie guthukia. Mathukitie njira cia andu aingi. Andu angi ndirareria thaa ici haria mari tiho magie gukorwo. Ayubu maandiko marauga njira yakwa ni kumihianyura mamihianyurite. Magakendindekereria ndirũ ĩno nyonete. Nĩguo ehote. Muthikiriria wakwa kiu nikio kiugo kiria ndakurehera na nĩngwenda gwĩtĩkia harĩa hothe ũrĩ ati wewe wa Ngai. Na nĩ tondu we muthikiriria wakwa we wa Ngai nikio gutoria huho na makũmbĩ marĩa ũragerera na marĩa me mbere yaku na gutira makania wigeirwo ngerwa cigana atia wira-ini. Tira makania wigeirwo ngerwa cihana atia biacara-ini. Tira makania wigeirwo ngerwa cihana atia kihiko-ini giaku na mutura-ini waku. Ndoka gukwira kwe Ngai ugukwagararia.
Wamatini wajana tidenda kwarira na kwariria thikiriria aito muthe akameme TV uhoro wa gukura njira citu iria ithukitio gukura njira iria ithukitio tondu kuri athukia njira muturire-ini uyu kuri andu mambereirie wega na andu aria othe makuonire makiuga gaka kairetu ni kanjia wega kuri andu manjereirie wega muthikiriria wakwa na ri othe makuonire makiuga mwanake uyu ni anjereria wega no makibia kwa kore mundu wanjereirie wega wa Janeti na andu makiuga na ndungata ni anjia wega wega waku ndukenagia andu othe wega wa ciana ciaku ndukenagia andu othe wega wa muturire waku ndukenagia andu othe wega wa utungata waku na riu twarugama haha ndurakenia andu othe na ni toyo guo no mandiko marauga kuma hindi ya Johana Mubatithania nginya riu uthamaki wa Ngai ni wa kugiginyanirwo na kerekano gikauga na waria magiginyanaga mawigwatagira kia hinya oka kwariria uhoro wa gukura njira ciaku iria ciathukirio Evangela no igwa njira ni ithukaga njira iria ciathukirio njira cigathuka family ciare na andu metagwo athomi family ciare na andu metagwo arutani family cia producer mawakiri Evangela niwe o nyumba ikirie heanaga o nyumba family o nyumba ikirie heanaga he kiria Ngai akoragwo atite Jacob wale na ihe 12 na oke kiarugamagira muhiriga na o muhiriga kuri kiria warutaga muhiriga wa Gadi wakirutaga andu metagwo security agutuma andu aria ange magiterwo kuri andu mabereirie wega muthikiriria wakwa na mukiono ne mwambia wega kuri andu njata cianyu cianjirie wega na mukiono ne mwambereria wega mukiono he handu murathie na mukiono nyugwe kundu muthiaga mbari ino gukioneka biacara-ini mbari ino gwe kundu ithiaga no Janeti ta kuhinga maitho na kumahingura aria mari mbere umuthe mari thutha aria matongoragia umuthe ni gutongorio maratongorio aria mari na possession umuthe ni kuririkania meririkanagia mari nacio ni atia gwathire wa Janetia hindi ria andu monekanire ni maraumira family kionekana ni araumira muthuri akionekana ni araumira ni atia gwathire ni atia gwekekire njira ciao cikehianyurwo ikehianyurwo wa Janeti ureciria umuthe ni andu igana mathomete makarikia na makahituka maturaga mathiaga interview maturaga mekaga application no maisha miturire andu acio eturaga otori eturaga mena kiria giothe kibataranetie no matikinyaga haria marenda guthie wa Janeti no igwo kwi mundu ina kiria giothe kibataranetie no ndagikinya haria endaga guthie nikio twathoma Ayubu 30 mweri wa 13 kerekaniro kirauga njira ciakwa nego cihanyura macihianyurite umuthe ndoka kwariria we na ngoro ino we wathukiirio njira kwende wathiaga Amerika ukiambiriria gwetha passport no ukiambiriria gwetha visa uri njira-ini na kwina mwiyoko munene na kwina kirigiriro kinene ati ni urathie njira kihianyurwo ndakwira wa makireta nyungu njira kihianyurwo wa Janeti otugo kwe mundu arariria agithiururuka atare nguo agithugumaga njira-ini na kihingo-ini gia kwanyu nigetha ndukanathie handu we mathugumo hau akiugaga maya ndakamagarara umuthe muthikiriria wakwa kwina Ngai matu-ini tiramakania ni urogi uriko huthikite tiramakania ni urogi uriko mahutherire kuoha iroto ciakwa andu mari na njira
njĩra ciawe ikĩhianyũrwo ũmũthĩ ndatumwone Ngai mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme TV mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha ngwĩre kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mathũkagĩria andũ njĩra nĩ kũrĩ Ngai ũthondekaga njĩra kũngĩkorwo kũrĩ andũ mathũkagĩria andũ njĩra cia mawĩra ndũ magatũra methaga mawĩra na mationaga ũreciria nĩ andũ igana wa Janet bathondekete ũhiki no kerwo no gatanywo Dithemba hau niho turona maundu maitu magakorwo mari mega na andu magikenanira ona muiretu ungi ugitwara mwanake murata waku kuri aciari ona kuri ajundu anyuke monia uyu niwe Ngai anengerete wajana tireke gwera rira mwanake ucio onirwo ni tatawe wa andu amwe akehuhwo roguo wajana tino kuri andu mahuaga irathimo cia mundu igathi kwanja reke ngwire na huha ni oru na moe kuhuha kuri andu mahuaga mawira mandu makahuhuka na ngi ni bare cianyu kuri andu mahuhaga githomo gia ciana na gikomboka omothe muthikĩria wakwa turia Ngai aturaga muoyo njĩra iria ciathũkirio Ngai ni araithondeka njĩra iria haraganirio Ngai ni araicokereria we kindu wethete ihinda inene we na ndukionete reke ngũrathĩre turia Ngai atũraga muoyo kiria wethete ihinda inene na gĩkaga Ngai ni okĩte nigetha akĩrekererie ũcarĩtie njĩra ya gũthiĩ nja ya bũrũri nekaga na ni ndarũgama ta ndungata ya Ngai turia Ngai atũraga muoyo nigetha ngũrathĩre we na ngwĩre Ngai ni arathondeka njĩra ciaku murogi uria wakunjire njira yaku ugu we wajana tino waigua murogi uria wakunjire njira ciaku agicikunja ona gukunja ugu makunja guguta mugeka wonaga nduma wonaga uguo akiriguo kwandikitwo wajana ayu ithano 14 kirekano keruga matungagwo ni nduma muthenya aimaga haria mubuteti akarigwo ni kwe guthie akarigwo nie nguthiaga ku kaima ukaheo namba ni mundu ona andu angi makeagwo namba ni mundu ukamuhurira nacio ngoma igoko tuko ikabuta thimu yothe tondu njira iria yothe wonekanaga tongegera umire kana ni namba-ini ya thimu gacira-ini karia gothe konekanaga tokagera umire gaturaga gateng'eranagio nako ndokaga gutangathira umuthe turia Ngai aturaga muoyo ati njira iria ciathukirio njira iria cinyitetwo ni arogi njira iria inyitetwo ni ahoi ngoma getha honoki tuture turia kuiguirwo tha tutikuiguirwo tha twina Ngai ithuĩ no tuheirwo ati no tuheirwo tukiria no tuheirwo tukinyua no tuheirwo tukiona kibarua wajani tutaigwe ginya mundu akiona kibarua kia mujengo no thina no igwa ginya kibarua kia mujengo na ni kia mujengo ni mahigaro na ni kia mujengo ginya voa mani no arenda gukuhikia ndagika 3 nigetha wĩra ũcio ngĩkĩanĩgĩre nigetha akwĩre rĩu we ngũgũtwara mwena ũyũ wa Ngaragari mwena ũyũ gũtarĩ mĩnoga ngoma icio iroharagana maandĩko mauga njĩra ciakwa nĩ gũcihianyũra macihianyũrĩte ndũkagũtangatha ũmũthĩ arĩa othe mũthũkĩirio njĩra yarĩria andũ mangĩrĩa hiku wa Janet no marĩ o kwao na ria maconokire ni guikara kwao makiyumirira abroad akihera ku makiuga ndaikara haha muciiri mukuru turathio tugithenanagia tugitanganaga tukinyariranaga akijuragia kaida hingura maitho nyonaga mandathi kaitonaga arume reke ngwire gutie mundu tangienda kugia gwake no hindi ria njira ya guthie kihiko-ini yanyitwo urituraga na kwenda no kwenda gwaku gutihingaga umuthe kwenda gugutangathira turia Ngai aturaga muoyo meriraria makoro yaku riu Ngai ambĩrĩria gucamania namo meriraria maku ma wĩra Ngai ambĩrĩria gucamania namo meriraria maku ma kũgĩa mwana Ngai ambĩrĩria gucamania namo meriraria maku ma kũgũra mũgũnda Ngai witũ ambĩrĩria gucamania namo
Kirekaniro kirauga njĩra ciakwa nĩ gũcihianyũra macihianyũrĩte. Gũtiramakania nũ wathũkirie njĩra ciaku, tiramakania nũ wathũkirie njĩra ya mwaka waku. Wa Janet, imagine kũrĩ andũ mambĩrĩirie gũita mahiga, angĩ makĩambĩrĩria gũita mũthanga nĩgetha make, ona angĩ nĩ maitĩte kagoto, angĩ wona maita ũtukũ gakĩrogotwo ũtukũ na ngari ya bunda kararire gagĩkuo nĩgetha ndũkanagie na gwaku we, nĩgetha ndũkanerũgamie kana wĩhande. Ũmũthĩ ndakũhoera tũrĩa Ngai atũraga muoyo, acio mathũkĩtie njĩra ciaku ũmũthĩ tũka gũcikũra, turacikũra ũmũthĩ na thutha wa gĩthomo gĩkĩhũrĩrwo thimũ ya kũbatarania. Yes. Waja nĩciraigua ũguo turatangatho thutha wa gĩthomo gĩkĩ ũhũrĩrwo thimũ cia Kenya na cia nja ya Kenya ũhũrĩrwo wambĩrĩria kũhũrĩrwo in Jesus name, na mambĩrĩria gũkũhoya mũreke mũhera magĩkwĩraga nĩ tũrakũigĩte mũno, ona tũtiramenyaga tũrakũigĩte mũno nĩkĩ. Waja nĩtĩkaĩ ũtũĩ kũrĩ andũ application cia andũ itũraga cigĩtwo, itũraga harĩa mathandũkũ-inĩ, CV cia andũ itũraga harĩa itũraga nguo-inĩ ya mũndũ fulani. Maũndũ maku mothe ona nĩ atigire ahakana kĩrĩa ahakanire, ona nĩ atigire erwo ũrĩa erirwo, atigire erwo ũrĩa erirwo, no nĩ atĩ na cikĩhakwo kĩrĩa ciahakirwo, ũkĩrwo we ũrĩonagĩra maũndũ macio thĩinĩ wa Viusasa. Ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, njĩra ciarĩa inyitĩtwo ciambĩrĩrie kũrekio, njĩra cianyu cia biacara ciambĩrĩrie kũrekio, njĩra cianyu cia ũtungata ciambĩrĩrie kũrekio, njĩra ciaku cia gwaka ciambĩrĩrie kũrekio, njĩra cia school fees. Ũrĩa cia Janet nĩ ciana cigana ona rĩu thaa ici ciĩ mĩciĩ ati ithe na nyina nĩ magire bithi, ithe na nyina nĩ magire bithi. Ngai wa igũrũ ũratarĩrio ũrĩa ciana icio imwe ũrĩa ciahĩtũkĩte nginya na mũhĩtũkĩre, reke ngwĩre wamakirie na wagegirie andũ, no rĩu ngumo ya kũhĩtũka kwa mwana ũcio ĩgĩkinyĩra andũ acio, ĩgĩkinyĩra arĩa mathũkagia njĩra cia andũ. Na nĩ ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tũkwenda kuga maharagane. Hinya wa Ngai ũroka igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũroka igũrũ rĩa mwana ũcio waku, hinya wa Ngai ũroka igũrũ rĩa gĩthomo kĩa mwana ũcio waku. Matigũthũkia gĩthomo gĩkĩ na matigũthũkia njĩra ya gĩthomo kĩa mwana ũyũ tũrĩa mathũkĩtie njĩra cia arĩa angĩ me mbere. Andũ a wĩiru, andũ a wĩiru, andũ a gĩthũkũ, andũ a gĩthemengu, arogi, andũ oru matendagĩra andũ maũndũ mega wa Janet, na ũgwĩciria nĩ andũ me kũraihu nawe na nĩ andũ me hakuhĩ nawe, andũ mũrĩaga nao na mũkanyua nao, no matikwendagĩra wega, makwĩraga na tũnua na mĩromo. Ona Jesu akĩrĩguo augire inyuĩ mũndĩaga na tũnua, no ngoro mwĩ kũraihu, mwĩ kũnene, nĩcio metagwo hinga na Farisai, nĩo metagwo hinga mafarisai. Aya nĩo magũithagia mũtũrĩre waku thĩ ta nding'oing'o, ona gũkũinĩra makũinagĩra tũrĩa tũinagĩra kamunge, tũkauga kamunge wĩthũathũe ũcinde karũri ihenya, na hĩndĩ ona kamunge twakainagĩra tũgakera gethũathũe, ũma wohoro gakoragwo na uthi kũgũrũ, no twagathũthagĩra tũgakeraga kamunge. Ngai wĩthũathũe ũkona geka ũguo wa Janet maitho gageka ũguo gagacoka gakaruta maburi na gũkũ thutha, mangĩ tũtonaga gakamaruta gakahingũra, gathikĩria gakaigua ta gwĩ thayũ, gakaruta maburi nĩgetha kombũke. Ndakwĩra o rĩrĩa kombũkĩte na gagathiĩ igũrũ rĩa mũtwe worĩa ũkohete uthi, agagacokia thĩ rĩngĩ, agakaragĩria gakeraga atathiĩ kũrĩa ũgũthiaga nyone, tiramakania ya matũraga makunyũrũragia rĩrĩa rĩothe makũrũnda. Njuĩre kamera rĩngĩ ta ya Samsoni, ũkauga nĩ ngwambĩrĩria rĩngĩ,
ulio njĩra-inĩ ya kwambĩrĩria rĩngĩ magagũcokia thĩ rĩngĩ tondũ njĩra ciaku nĩ macithũkirie ũmũthĩ tuoka gũkũra njĩra icio na ndoka gũtangatha na kũrathĩra mũndũ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico waku we ndatũmwo kũrĩ we nĩ Ngai ngwĩre we atĩ mũico waku nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai mũico wa wĩra ũcio nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai mũico wa biacara ĩyo nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai mũico wa tenda ĩyo nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai mũico wa mbia icio nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai na nĩkĩo Mika 7:7 na mũraini wa kanana mikarĩirie thũ ciake agĩciĩra inyuĩ thũ ciakwa tigai kũngenerera tondũ ona rĩrĩa ndĩ thĩ ndirĩ hĩndĩ itarĩ ũkĩra ndakũrathĩra ũkĩre wĩra ũcio nĩ ũkĩre ndarekereria maguta ma Ngai kũrĩa wathũkĩirio njĩra ciaku ndarekereria ũhoti wa Ngai kũrĩa wathũkĩirio njĩra ciaku Ngai ambĩrĩrie kũhonia njĩra ciaku nĩ ciambĩrĩrie gũkũrĩka meharĩrĩirie nĩgetha ũkue nowe nĩ gũtũra muoyo we wanja nĩ tuĩcie nĩ andũ igana matũra marĩa arwaru na ti kũrwara gwa kawaida nĩ kũrwara gwa gũthũkĩrio njĩra ciaku cia mafanikio nĩ mamenyire we na ũgima wa mwĩrĩ ũgathiĩ kũnene na nĩ ũkamahĩtũka nĩ mamenyire gwaku kwĩna thayũ ũgathiĩ kũnene na nĩ ũkamahĩtũka wanja nĩ ndĩraria andũ matũraga marahũragĩrwo macira matamenyaga kũrĩa marauma no nĩ tactics ya ngoma ya gũtigĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ maũcokia thĩ na wetha njĩra ndũkamĩona ta iguo wanja neti gũcokerithia maathani igĩrĩ Israeli kũrĩa rĩaumĩte wega maandĩko maugaga magĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Seuri raini ĩkĩũra yorĩire hau kũrĩa mathiaga magĩturũrũka kũrĩa na kũu kũngĩ guothe mekumĩte wega gũkĩrĩ andũ maikarĩte wega me baba ndogo akĩguo ndĩrauga hĩndĩ ĩrĩa maumire baba ndogo nĩgetha mathiĩ mũrango kubwa kwa mũtĩcia magĩkora ithitũ cia mũtĩcia cimetereire kũu cikĩmambĩrĩria mũndũ wahotaga kũhe ciana ciake irio mũndũ wahotaga kũrũgamia aciari na andũ ao njĩra ciake igĩthũka ikĩhianyũrwo ũmũthĩ tuoka gũkũra njĩra iria arogi mathũkĩtie tuoka gũkũra njĩra ya biacara yaku ĩrĩa yakũnjirwo ũtukũ wanja neti nĩ kũrĩ andũ marokire kĩbanda-inĩ rũcinĩ magĩkorwo kwĩ mũndũ ũramĩire kĩbanda-inĩ na ũgĩkorwo nĩguo mũico wa wĩra gũthiĩ na mbere makĩigĩrĩra mai hau maigĩrĩra hau biacara-inĩ hau ũtũraga enungaga kĩbanda hau ĩtũraga enungaga kĩrogwo na ũrogi wa mai na mai nĩ kuga ũrogi wa mai nĩ kuga ũregeke rĩu kwanja we nĩ kũnunga rĩu nĩ kũnunga na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ maandĩko marauga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani igĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa Isiraeli wona makinya kĩrĩma-inĩ gĩa Seuri njĩra ĩkĩaga maandĩko marauga magĩtũra handũ hau macangacangaga matukũ maingĩ ĩno igua gĩkũyũ kĩu macangacagaga matukũ maingĩ ũreciria nĩ andũ aigana matũraga macangacagaga Nairobi ĩno njĩra yoirwo matũraga morũraga agathiĩ Kangemi agathiĩ Koja karutia nditi na kũu agathiĩ OTC agacoka Mlolongo kamũigua wĩkoragwo kauga ndaigua irathimo ciakwa ta cirĩ mwena wa mũhuro atũrathiũrũrũkaga ũguo agacoka na gũkũ gwĩtagwo Gĩthũrai mũndũ ũtũraga cangacangaga ndamenyaga kĩrĩa endaga na kĩrĩa atendaga tiguo warĩ ũgĩũka Nairobi warĩ na hakiri njega ũgĩthiĩ kũu wathiaga warĩ na mũtwe mwega no njĩra ciaku cikĩonekana ũyũ wona twaga kũhoria nĩ agatũhoria makũgũthire o ta ũrĩa maugaga ĩgũthwo ĩkiuma irima kũhoria ũreciria nĩ andũ aigana ũmũthĩ wa Janeti magũthirwo wagũthirwo ta nyoka nĩo ĩragwo na mahoririo nĩ arata mahoririo mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũndũ warĩ na ũhoti mũingĩ wa gwĩka maũndũ mũndũ warĩ na kĩoneki kĩnene gĩa gwĩka maũndũ na gĩa kũhonokia itũũra na bũrũri na andũ ao njĩra icio igĩthũka ũmũthĩ tũratangatha ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo
ate hende ne kinyu muthikiriria wakwa nigetha Ngai akure njira ciaku iria thukie. Leo Israeli makinya hau macangacanga Ngai aririe na mutha wa Janeti akira mutha atiriri taria na andu aya nikio ndoka kwaria nawe we umere atiriri ati ihinda riria macangacangite haha no wako ingeririe mucangacango-ini wari na njira no gucangacanga ni kuga te wa Janeti gucangacanga ni kuga ndiragerereria tai haha ndiragerereria tai haha wathi ho gakora ndiriho gucangacanga ni kuga atia ndiragerereria tari ng'ania ukoragwo na kirathimo giakwa wathi hariwe agakuingata Endaga gukunina. Gucangacanga ni kuga atia muthikiriria ndiragerereria no ukoragwo na irathimo ciakwa ndiragerereria mama ukona mundu athie kwa mama ungi ukona athie gwa tata tondu gucangacanga ni kugerereria ni ndaririkana mugore twathomaga nake ndakwira nginya ugathie gwetherera kuria akoragwo wona wathie wa mukora reke ngwire ugwiciragia gukwamukira na ngoro njega nake na gukenerere agakwira nie guku ndikaraga ndi goika kira kinjikaragio guo guku nie ndikaraga ndi goika kira kinangagira guku nie ndihanaga uguo onawe niki utari Hey. Hey. Ona were. Uretua mwana Nairobi no akora ari mwana. Uretua nyenje atia. Uretua atia. Ndakwira gugathuka uri mwe. Na gukanyita no ri mwe. Gucangacanga ni kuga ndireciria atiriri. Ng'ani atari we ukoragwo no teithio wakwa. Wona wathie kuri we na ni sister yaku. Arakwira mutingeteithania. Onake. Na ni wanyu. Onenda guguteithia ni gukunina ndenda gukwira onenda guguteithia igwa kiundu kigikira mugiria na ndukamumenereke ngwire ti sister yaku ena thina we ni njira ciaku andu aria kumete destiny helpers yaku nio mathengirio ucemanagia na destiny killers ni ucemanagia nao no destiny helpers aria maguteithagiriria nigetha ukinya aria Ngai enda gokinye acio kwanja nio momborirwo ta muhu Kai turaga nacio ne kinguo uturaga uguo turaga urigagwo kati agathie ko Janeti ona turakiariria andu angi makinyite muico angi marigwo ta mangiuraga angi marigwo ta manginyua ndawa angi marigwo ta mangiita angi marigwo ta mangicina omothe turia Ngai aturaga muoyo toka gukura njira ciaku in Jesus name kuria werirwo ndukahituka niguhituka Ngai ni egukuhitukia ndirenda ndungata ya Ngai tondu waria ciugo ndito muno ithari ria miaraho na kwina andu maragerera maundu mau waria mothe ongerera nginya kuria page ni ya Martin Janet andu no kuga amen angi makiugaga woi angi makiugaga ni ndirerwo angi makiugaga ni ndiraririo angi makiugaga ni warathira mundu wa Ngai oragia cioneki aria makonagia ni guthii urathi na gukunina marakunina oragia cioneki aria makonagiriria njira ino no maramenya maragutwara irima-ini mucio ucio waku wari ugacire muno ciana ciaku ciari ithome muno wari wake nyumba thaka muno wari wike maundu manene muno oh yes ate kwi mundu warorire mwana wa mutumia uyu akiona he handu mwana uyu angithie uyu ni agathie uyu ti mutingwe akenyita njata yake akimunyita uguo riu mwana ucio ndateithagia muciari ucio ndakwira njira ya guthie githira my goodness agitigirio ya muciari ucio aturaga ariraga oragia ndaimire na guciara kae Ngai ndagwikire atia ndaimire na kumiria mwana uyu imira kae ndakuhitiria atia mwathani ciana ici ciothe ndathomithirie gituika tuhu ndakwira ona ni ndiramatethia ona mekwao muciari agateithia mwana wake ndokaga kumaneanira marigo bathi-ini aguka guku oi mwana mugima na ti kwenda aturaga Nairobi athirurukaga ni njira yake yaha yanyitirwo na aria manyitire marekie marorekia ndiratwariria andu acio hallelujah in Jesus name amen uhoere andu acio na waria manyitire marekerie mundu uyu muturire wake athie hallelujah marekererie mundu uyu athie marekererie mutumia wi haha athie marekererie muthuri wa mutumia wi haha hallelujah marekererie family ino marekererie ciana ici thank you marekererie muthuri uyu
marekerie wira wa mundu uyu maundu ma mundu magacire. Oh yes. In Jesus name. Ogo nogo tugwika. Ira tuhoe. Ndorenda tuhoe. Yes. Ogo niguo tureka wa Janet na mundu tocio arauga atiriri. Yes. Ati kai namba yaku utanagituira ati ni iriku. Ni nigetha. Ndĩrauga nĩ 0724 Janet. Undu ucio 493 208. Munengere namba ringi 0724 493 208. We uragerera maundu ta mau. We ungenda ndungata ino mwananirie nayo imwe kwa imwe. We ukienda kuria guothe uri marethi na tamu marakuhigira hinya kana maithori tamu urarira. Ani na ndungata ino namba ya thimu. Hallelujah. Na micokereri ingi nigetha mundu wi haria amioye wega. Yes. Nigetha mwaranirie nake na mwirire nginya kuria ukoragwo. Thengio muno wa Janet. Yes. Mathikiriria ituga witũ mũrathime manito makwa njĩtagwo rĩngĩ Pastor Gatune ndungataga kũndũ gwĩtagwo Kahuro. Kahuro nĩ kaunti ya Murang'a kana Mũgoiri. Na kanitha wĩtagwo wa CFF. Kũu nĩkuo ngĩtungataga na Ngai witũ arogĩkũrathima. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0724 493 208. Micokere ringi ndungata. O ringi. Hayaya. 0724 Oh, ndirerwo atio Janet ndirekwo uguo 0724 493 208. Tariu he muthikabu munata wakwa itamenyana nake kuria urire ni hinda ibuthuka marima maria athire ni njira etagwo Bishop Jaga araiga mundu ucio ni ariria na andu ameha ni mamenya Bishop Jaga no ndari horo wake. Ni kuri mundu hingicagwo ni arata ake. Ni kuri mundu uhingicagwo ni andu ao. Mundu rai na kioneki. Bishop urari na kanitha munene. Muini no inaga. Njira ciake. Nkahia nyorwo. Sikahia nyorwo. Muthuri aturaga kundu gutonekaga. Turaga marima. Ni undu wa andu. Ni undu wa mundu. Kuhia nyorwo. Kuhia nyorwo. Mundu ai na ngari ciake. Mundu ai na maburoti make. Mundu aikaraga gwake. Uyu ndirari uhoro wake. Ni mundu wanakorwo mundu munene muno. Turauga arugamire ingi. No mundu ucio ni ahianyirirwo kuhianyorwo ku. Njira ciathukire. Cigithuka mundu aina kioneki. Agithia mwathani arogutumira mundu. Ketuhoe ndungata. Ketuhoe. Ngai ithe witũ we uturaga iguru muno ni twagatha ritwa riaku. Andu aya othe aku ugututumite ni undu wao umuthi. Aya mathũkĩirio njĩra cia ihiko, magathũkĩrio njĩra cia mawĩra, magathũkĩrio njĩra cia biacara, magathũkĩrio njĩra cia gũthiĩ mũrĩmo, magathũkĩrio njĩra cia kwamũkĩra title deed ciao. Ũmũthĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maroho marĩa mothe mahũthĩkire gũthũkĩria andũ aku njĩra na igongona ciothe cia nduma, ũrogi ũrĩa wothe wahũthĩkire, macini marĩa mothe mahũthĩkire gũthũkia njĩra cia andũ a Ngai, ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, twamomora igongona icio cia nduma na twatangatha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai ũririkane andũ aya aku, ũmarathime njĩra cia wĩkũrwo, njĩra cia mbia, njĩra cia ũtonga, njĩra cia tenda, njĩra cia kũgĩa ciana, arĩa makuaga ciana atumia cikiumaga, handũ ha gũciara nĩ kuma ciumaga. Mwathani ũrogi ũcio nĩ twaũthũkia. Na ndahoya andũ aku marathime na andũ aku meke wega. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amina. Amen. Wacoka kuria Kahuro umangeithirie no mere tumendete muno na kanitha wa CFM no mwega. Amen. No murathime. Ni murathime. Yes. Thengio mundu wa Ngai. Ngai akurathime. Ni ndakena. Na wagithiri. Ni undu ni ukurehetwo ni ndungata ire ramurire muthenya wa Friday. Ni Friday. Mwene kiamuro. Uyu niwe. Riu aretwo Deacon. Deacon u. Witu. Aretwo Deacon u. Riu aretwo Deacon Karanja. Deacon Karanja. Yes. No ithe wa Karanja producer director wako hara iguru. Yes. Riu ithe wa Karanja director no wakiona murugu hara iguru no ujaragiria. No ru control. Na riu Ngai ari kurathime. Riu ni uguka haha rimwe ni uri aria ciugo igire kana ithatu. Tondu wa Ngai. Thengio ndu wa kunyitira ndungata ino. Ni twakena. Na wa ino ikimukite nayo itagwo atia.